Good morning, nitũcokereria o rĩngĩ kũhana atĩa mwana witũ ũkĩra ũkĩmenyaga nĩ ũkĩririo nĩ Ngai tondũ ndekũhoyaga mũndũ rũtha egũgũkĩragia ona to kũkorwo nĩ niĩ njũragia ingiuga ndũgokĩre no Ngai nũ nake Ngai nũ na yeye Mungu ni nani gũtirĩ mũndũ athikagĩrĩria ũkĩra ũkĩmenyaga wĩna ũcamba ĩkĩra gakuo gaku umagara onokorwo ndũramenya kũrĩa ũkumagara thiĩ ũkĩmenyaga Ngai nĩ egũgũtongoria we ũtarĩ wĩra ambĩrĩria gabiacara o kanini tiga gũteng'eranagia na andũ mambĩrĩirie biacara mĩaka 10 ati ũrenda ũhingũre mwambie gũcindana ataona vile mimi nitafungua hoteli hapa kubwa thiĩ mũikare nake akwĩre atĩrĩrĩ mathĩna ma biacara ĩyo nĩ marĩkũ nĩgetha okorwo nĩ ũkwambĩrĩria rĩ wambĩrĩrie kahora wambĩrĩrie na cai kũrĩ andũ morũririe ngwacĩ na rĩu mena mahoteli manene we ndũrenda ũrenda kũrũga na ũrenda kũrũga mũcindane my friend utapasuka msamba thiĩ ũhoe kĩrĩra na nĩgetha maũndũ magĩrĩre wĩĩtĩkie atĩ onawe no ũhote in Jesus name twĩna wakiri Nyamũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgai wa indo. Good morning. Good morning Wangeshi. Kũhana atĩa? Tikũru. Ndauma Kasarani na Thika Road kwĩna jamu ĩtahana. Nĩguo. Na andũ a Kasarani othe kuma kũrĩa Mwĩki manjĩra ndĩmũgeithie na ndĩmageithie mĩtambo-inĩ. Twageithĩka nĩ ũkũmageithia? Ĩĩ nĩngũmageithia. A kũrĩa Mwĩki, Maji Mazuri, Hunters, Santon na Seasons. Nĩguo. Othe ngĩũka ũguo Jesto nĩngũmĩrĩte nĩngũka. Nĩkũnjĩraga ũgeithie mũirĩtu ũcio. Nĩguo. Wĩtagwo Wangeshi, ũgeithie Njogu. Nĩguo. Na ndakinyia ngeithi. Twageithĩka mũno wakiri. Kũrĩ no tũtithitangĩtwo twĩ sawa ĩ? Twĩ sawa, twĩ sawa. Ona Jeci nĩ ngenu. Ngeci nĩ ngenu. Nĩ ũndũ wa BBI. Maũndũ mothe mathiĩ wega. Rĩu rĩ, ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgai wa indo harĩa twatigĩrĩire. Na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwerethera tũkwarĩrĩria twambĩrĩirie, ũrenda twambĩrĩrie ha? Ngwĩciragia tũtarĩrie mũthikĩrĩria kana mwĩroreri rĩrĩ process ya gũthitanga gĩkuũ. Reke tuge mũndũ nĩ ehera mũndũ ũretainio na inyuĩ na ararĩ na tũindo na tũindo tũtũ nĩ ũrenda tume rĩtwa-inĩ rĩake tũke kũrĩa marekire atĩa maratigirwo. Koguo nĩwe andũ nĩ nyonaga makĩgiĩka mũno kana magakorwo mena ciũria nyingĩ. Rĩu nĩ wega tũmatarĩrie process ĩyo kuma kĩambĩrĩria nginya mũico na kĩrĩa gĩbatarĩkanaga. Okay. Mũndũ nĩ akua. Mũndũ nĩ akua. Wakua kĩndũ kĩa mbere rĩ we o ta ũrĩa ũĩ rĩ mũndũ athiaga akagĩra kĩndũ gĩtagwo death certificate. Death certificate ũkĩenda gũthitanga gĩkuũ ĩyo nĩ ĩkoragwo proof. Proof nĩ ũira atĩ mũndũ ũcio nĩ ekĩte atĩa? Nĩ ahurũkĩte. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ death certificate. Rĩu wona woya death certificate ũkamenya ĩno ya mũthee ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ ahurũkĩte, nĩ ndĩrenda gũthitanga gĩkuũ nĩgetha indo iria ararĩ nacio rĩ tondũ ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ ta mũgũnda gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũcenjia mũgũnda wa mũndũ ũhurũkĩte ũtathitĩte kĩ? Ũtathitĩte gĩkuũ. Gĩthitangagwo immediately kana after burial? No ũrĩa ũkwenda no mũno mũno nĩ makĩheagwo kahinda ga kũmon mwarĩkia kũmoni rĩu mũgacoka mũgathitanga. No hatirĩ atĩ ihinda rĩrĩtwo specifically mũndũ egũkua ũcio nĩ akuire tondũ nĩ harĩ andũ makoragwo na indo very urgent itangĩeterera nginya nginya mũthenya nginya nginya mathiko ma mũndũ nĩ ekũnina wiki 2. Nĩ harĩ biacara very urgent ici indo perishable na nĩ ũrabatara ku access bank account nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ macio mothe rĩu kũringanaga na mũkui. Rĩu ũgĩthitanga gĩkuũ rĩ twambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe rĩ he indo ithatũ ũbatarĩkaga na no nginya ũkorwo nacio ici bare minimum. Kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo death certificate. Death certificate rĩ nĩ certificate ya kuonania mũndũ nĩ akuĩte no ũcio nĩguo ũkoragwo ũira wa kuga atĩ mũndũ nĩ ekĩte atĩa nĩ ahurũkĩte. Kĩndũ kĩngĩ mũndũ abataraga rĩ nĩ marũa ma cibũ. Marũa ma cibũ mabatarĩkanaga nĩkĩ? Tondũ cibũ rĩ nĩwe provincial administrator ũrĩa ũkuhĩrĩirie andũ mũno. Koguo ũcio andĩkaga marũa kuga mũndũ ũyũ ũrakuire ararĩ na andũ aya nĩo maramũtegemeaga. Tondũ nĩ harĩ andũ makungagia wara ũkona nĩ maratiga mwenja nĩgetha gwĩke atĩa? Nĩgetha magae megaire. Ĩni metagwo andũ endi. Nĩguo. Rĩu cibũ nĩ ensure atĩ akorwo mũndũ ũyũ ararĩ na mũtumia ũmwe na ciana 5 othe me hau marũa-inĩ macio marĩtwa. Akorwo arĩ na atumia 2 na ciana 8 gũtirĩ mũndũ ũtigĩtwo na nja. Macio metagwo kĩ? Marũa ma cibũ. Kĩndũ gĩa gatatũ rĩ mũndũ ũcio kĩndũ gĩothe ũrauga ararĩ nakĩo rĩ kĩrĩa gĩtĩkaga gĩake rĩ no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo proof ya kuga kĩndũ kĩu kĩrarĩ gĩake. Na gĩthũngũ ciĩtagwo proof of ownership. For example kana kwa mũbano akorwo mũndũ ũcio ararĩ na mũgũnda rĩ no ũthiĩ igoti-inĩ wĩna search ĩyo nĩyo ũira wa kuga mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũrĩkũ? Nĩ wa mũndũ ũcio. Akorwo ndũrĩ na search no ũthiĩ na copy ya title. Ya kuonania mũndũ ũyũ arĩ na mũgũnda ũrĩkũ. Ũyũ. Akorwo mũndũ ũcio ararĩ na share ũgũthiĩ na kĩ? na share certificate nigetha rĩu ũbaire ĩ copy ĩ copy certified. Akorwo mũndũ ũyũ ararĩ na ngari nĩ raithi mũno, ũgũthiĩ na copy ya kĩ ya logbook. Akorwo mũndũ ũyũ ararĩ na nduthi, rĩu hĩndĩ ĩyo ũnyitithanĩtie na rĩu ũnyitithanĩtie death certificate, marũa ma cibũ na proof ya kuonania indo icio irarĩ ciake. Death certificate iheanagwo nũ? Nĩ registrar of deaths. He mũndũ wĩtagwo registrar of persons na registrar of deaths. Registrar of persons nĩ mũndũ ũrĩa twana twaciarwo nĩwe ũtũregistaga atĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩka Mũkenya agatũhe birth certificate. Registrar of deaths, mũndũ wothe wakua nigetha ũthike mũndũ ũcio nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo burial permit. Burial permit ĩkoragwo na serial number ĩtahanaine Kenya ng'ima. Atĩ mũndũ waheo burial permit Kakamega na ũngĩ waheo Kasarani na ũngĩ waheo Kirinyaga citingĩhanana. Nigetha rĩu watwara kũrĩa rĩ, makĩruta death certificate ciheanagwo kũ mocarĩ kana iheanagwo kũ? Cibũ rĩ, cibũ nĩwe ũkũheana, cibũ nĩwe malayacaga na mocarĩ akaheana, nĩ tayo yaktaga ita permit no nyita. Rĩu rĩ, nigetha wathiĩ kũrĩa kuoya death certificate rĩ, mekuoya o serial number ĩyo. Rĩu thirikari nĩ ĩkũhota kũmenya mwaka ũyũ kana mweri ũyũ andũ arĩa marakuire na mararipoti, tondũ nĩ hakĩrĩ anini makuaga na makaga gũkĩripotwo nĩ andũ maigana ũna, nĩgetha ĩkahota gũ plan no andũ arĩa maraciarwo makaingĩra bũrũri-inĩ na aya nĩo mareka atĩa, maratũtiga. Ũguo nĩguo process ĩthiaga. Wanyita? No process no nene, tondũ rĩu kuma wabaira hau ningĩ ĩthiaga igoti-inĩ. Igoti rĩkorwo na jukumu rĩa kũrora kana maũndũ macio, maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me hau ũguo nĩ mekĩte, nĩ makinyanĩire. Kĩndũ kĩngĩ watachaga hau ũguo nĩ copy cia ibandĩ cia andũ arĩa maratigirwo no etagwo mũkui, nĩgetha agakompea, igoti rĩgakompea ibandĩ ici na marĩtwa marĩa me harĩa kĩ marũa-inĩ ma cibũ. Twĩ hamwe? Nĩ twĩ hamwe. Rĩu kumania na hau mũndũ nĩ abataraga andũ aigana? Erĩ. Acio metagwo sureties kana guarantors, na Gĩkũyũ no ũmete athuri kana ũmete aira. No ndakiuga athuri ndiramaanisha atĩ arũme. Ti athuri a kĩama? Aca, ndiramaanisha arũme, metagwo athuri tũkĩaria ũguo, no na mũtumia no akorwo ho. Na ndauga athuri to nginya makorwo mena mĩaka 70 kana 60, as long as nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwĩka atĩa? Gũtuĩka mũthuri. Gũtuĩka guarantor kana surety. Wĩra wa surety nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa surety ugaga atĩrĩrĩ, hena mũndũ haha ũkĩte na aranjĩra nĩ arenda gũthita gĩkuũ kĩa mũndũ wao. Niĩ ndĩrenda kũrũgamĩrĩra njuge mũndũ ũyũ tondũ arenda rĩu aingĩre iratũ-inĩ cia mũkui, arũgamĩrĩre indo cia mũkui atekwananga. In case angĩananga mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoria ciũria rĩ, ona tiwe nĩ ithuĩ ũgeka atĩa? Ũkoria ciũria. Nĩ watho wathondeketwo 1981 ĩĩ kahinda we. Kumania na hau rĩ, mũndũ nĩ abataraga mũndũ wĩtagwo administrator kana administrators. Administrators nĩ a metagwo arũgamĩrĩri. Ta rĩu mũgĩthitanga gĩkuũ mwĩ bamĩrĩ ya andũ 10 rĩ, no nginya hakorwo na mũndũ ũrĩa ũramũtongoria. Akorwo nĩ maratathi nĩwe ũratwara igoti-inĩ, akorwo nĩ gũtwara gwa Kenya Gazette nĩwe ũratwara, no mũtingĩgĩtwara mũtingĩ representative nĩ ũmwe. Ĩni, no akorwo e ũmwe kana erĩ kana atatũ, no maximum magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me ana. No akorwo e ũmwe, erĩ, atatũ, ana, no matiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra hau kĩwatho. Na no nginya representative akorwo e mũndũ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e kambuni, ũguo nĩguo watho ugĩte. Twĩ hamwe? Rĩu kumania na hau watwara rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩ na indo icio tugire, wĩna administrator, wĩna surety erĩ, watwara kũrĩa igoti-inĩ yathio through registrar kana magistrate atuĩka satisfied atĩ nĩ ũhingĩtie maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Kĩrĩa mekaga macabaga kĩndũ gĩtagwo notices. Twĩ hamwe? Notices nacio magacitwara kũndũ gwĩtagwo government printer. Government printer nĩ ũgũkĩonererio, ndũrakĩona nĩ kũrĩa maũndũ mothe ma thirikari macabagĩrwo. Nĩgetha nake agatangatha akauga ũmenye gĩkuũ kĩa mũndũ wĩtagwo ABCD nĩ gĩthitangĩtwo nĩ bamĩrĩ yake, na mũrũgamĩrĩri wa bamĩrĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo Wangeci. Koguo we ũngĩkorwo na objection kana nĩ ũrapinga rĩngĩ ndwa include-irwo kana mũndũ ũcio ararĩ na gathirĩ gaku, wĩke atĩa? Ũrehe objection thukũ cigana itathirĩte? 30. No kerwo thukũ 30 ciathira ũtarehete objection. Objection na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ ta gũpinga. Wanyita? Ũkerwo 30 days ciathira ũtarehete. Mũndũ wĩna thirĩ na ngoo nĩ na akorwo hihi nĩ mũra transacted business ĩtararĩ through kana nĩ arakwendeirie kĩndũ. Ĩĩ, kana nĩ maũndũ macio mothe rĩ, nĩgetha ũkagĩa na opportunity. Nĩ ta ũrĩa kwĩragwo ũhiki mũndũ wĩna thĩna oke auge warĩ na mwana na mũndũ ũcio. Ĩĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, thutha thĩinĩ wa thukũ icio 30 warie Na akorwo ndũkwarĩria hau, Ndũkanarie. ũkire na ũkire ki na ũkire biũ. Wanyita? Rĩu thukũ 30 ciĩgũthira rĩ, ũrĩa gwĩkaga rĩ, akorwo gũtirĩ na objection, administrator nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo grant, na grant noyo ĩtagwo letters of administration, na Gĩkũyũ macio metagwo marũa ma kũrũgamĩrĩra. Ũguo nĩ kuga administrator kana mũndũ ũrĩa ũratongoria andũ a bamĩrĩ ĩyo rĩu nĩ mũhe hinya kĩwatho gwĩkĩra iratũ cia mũtigairĩ na arũgamĩrĩre indo cia mũtigairĩ mĩeri igana, mĩeri 6. No nĩ harĩ ngũrani ya gũcenjia indo na kũrũgamĩrĩra. Rĩu hau ti kwĩrwo ere we no ũthiĩ wendie indo cia mũtigairĩ. Wĩra wake rĩu nĩ kũrũgamĩrĩra, akorwo he mũndũ ũrarĩ na thirĩ wa mũtigairĩ rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩtio kuoya thirĩ ũcio handũ-inĩ ha mũtigairĩ, ũige mbia icio handũ hega. Ti gũtũmĩra. Ti gũtũmĩra. We rĩ, ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra estate ĩyo handũ-inĩ ha bamĩrĩ yothe. Akorwo he mũndũ ũrarĩ na thirĩ wa mũtigairĩ no woe, nĩguo ũcimenyerere. Akorwo he mũndũ mũtigairĩ ararĩ na thirĩ wake, wĩ ta administrator rĩu wĩmwĩtĩkĩrie gwĩka atĩa? Onawe kũrĩha thirĩ ũcio. Twĩ hamwe? Nĩguo. Na rĩu gĩgũcokia thutha hanini rĩ, ningĩ harĩa ũgĩthita gĩkuũ rĩ, he maũndũ merĩ very important no nginya include. Kĩndũ kĩmwe gĩtagwo list of properties. List of properties rĩ, nĩ akorwo mũtigairĩ arĩ na mũgũnda, ngari, share, nduthi, ũci list ciothe ikorwo ciĩ hau ũguo. That's a requirement. Kĩndũ gĩa kerĩ, no nginya list beneficiaries kana survivors. Acio nĩ andũ arĩa maratigirwo nĩ mũtigairĩ. Akorwo mararĩ anana, twambĩrĩrie na Wangeci na Boniface na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, no nginya ũma outline wega. Twĩ hamwe? Wama outline wega rĩ, nĩgetha atĩ akorwo he mũndũ ũngiuga nĩ mũtige na nja, twahingũra rekondi ũguo tũtigũtinda tũgĩetherera. Tuona marĩtwa marĩa tũkuga eho kana ndarĩ ho, akorwo eho tũmwĩre kira, akorwo ndarĩ ho tũmenye we ũrarĩ na kĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ ũtanathiĩ ikereka rĩu rĩngĩ wakiri. Rĩu no uga kwĩrwo 30 days waga kwaria ndũkanarie. Yangĩkorwo maũndũ mau mekirwo kũrĩ andũ matarĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ gwĩ kũndũ gũtangathagwo ikuũ. In fact nĩwe woka gũtũhĩgia amwe. Ũgakora mũndũ nĩ athire mũgarũ no na watho agĩthiĩ na gũtirĩ andũ mamenyirwo atĩ nĩ gwatangathĩtwo gĩkuũ. Hihi mũndũ nda include kana mũndũ arĩ na thirĩ na ũcoke ũthiĩ, most of the times nĩ family arĩa matakoragwo included tondũ matikoragwo makĩmenya. Matingĩũka after those 30 days mambie gũkuga nĩ matia includirwo. No moke ngugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thikũ ici 30 rĩ, ti kuga ndwa includirwo uge atĩ ndũkũgaya. Ici 30 ikoragwo cia ku oppose ũyũ ũratuĩka administrator. Wanyita? Rĩu thikũ icio cia 30 ciathira rĩ, nĩ egũtuo mũrũgamĩrĩri. No ũrĩ ona o window ya mĩeri 6 nĩgetha rĩu akorwo wĩna ndũiganĩire na ũrĩa marenda kũgaya indo rĩ, ũrehe kĩndũ gĩtagwo kĩ? Objection. Objection. Koguo objection nĩ ya thukũ 30 nĩ ya kuga mũndũ ũyũ nĩ ndĩretĩkĩra atuĩke administrator kana ndiretĩkĩra atuĩke administrator. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na wakiri Nyamu agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa ũgai wa indo ũtariĩ, na ũmenye kiuma haha angĩkorwo nĩ mũkoragwo na mathĩna, akoragwo very ready. Kana ndĩrauga ũru? Ũramera ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Na reke nyambe njoe kĩũria kĩa mbere na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩcokagĩrio nĩ wakiri. Na angĩkorwo wĩna kĩũria, director witũ ka Black nĩ egũkorwo agĩgwĩkĩrĩra namba hau, na nĩgetha ũkorwo ũkĩũria kĩũria, kĩũria gĩothe kĩa ũgai wa indo, kĩũria gĩothe kĩa ũgai wa indo wakirie haha gũcokerie, kana nĩ mũrũagĩra indo cianyu, kana nĩ mwĩkaga atĩa, kũrĩ andũ mamũtunyire e haha agũcokerie kĩũria kĩu. Nĩ njũĩ director nĩ gũkorwo agĩtwĩkĩrĩra kĩũria kĩu o tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ mwena wa Twitter ndĩrona kũrĩ mũndũ wakiri ũroria kĩũria ĩgĩo, he Wangeci, njũrĩria wakiri kana ithe wa mũndũ angĩkua brother ciake no mathite gĩkuũ nĩguo mũrũgie ciana ciake igai rĩao. Njokere kĩũria kĩu aroria atĩrĩrĩ, hai Wangeci, njũrĩria wakiri atĩrĩrĩ, kana ithe wa mũndũ angĩkua brother ciake, brother cia mũndũ mũthuri ũcio no mathite gĩkuũ nĩguo marũgie ciana ciake igai rĩao. Umeshika? Nimeshika. Umeshika hiyo swali? Ndamenyita piũ. Mũcokerie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hana atĩrĩrĩ Wangeci, watho nĩ ũrĩ priority. Atĩ mũndũ angĩkua, mũndũ ũrĩa ũkoragwo namba ĩmwe priority nĩ mũtumia wake. Oh, nĩ mũtumia wake? Nĩ mũtumia wake. Allah. Akorwo nĩ mũthuri, mũndũ ũrĩa akorwo nĩ mũtumia, mũndũ ũrĩa priority namba ĩmwe rĩ, no nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri wake. Akorwo mũndũ ũcio wakua ndarĩ na mũthuri kana mũtumia, priority number 2 cikoragwo ciĩ ciana ciake. Twĩ hamwe? Yes. Akorwo mũndũ ũcio ndarĩ mũthuri, ndarĩ mũtumia, ndarĩ na ciana, andũ arĩa makoragwo me priority Nĩ aciari. Nĩ aciari. Ta rĩu akorwo niĩ ndirĩ mũtumia kana we ndũrĩ mũthuri, reke tuge nĩ ndahurũka na ndũrĩ ciana, na ndirĩ ciana, mũndũ ũrĩa wĩna priority nĩ mami wanyu na baba wanyu. Wanyita? Kouma ũguo akorwo ndũrĩ ciana, ndũrĩ mũthuri kana mũtumia, ndũrĩ aciari, brothers na sisters nĩo mokaga. Koguo makorwo marĩ akana. Makorwo marĩ akana. Acio nĩ brothers. Rĩu rĩu arauga atĩ anga ĩni, koguo acio nĩ akana mekũnene mũno. Angĩkorwo nĩ mathitire? No gũthiĩ andũ mathiaga igoti-inĩ makauga ĩtuĩke nullified kana ĩtuĩke ĩteanĩrio, tondũ andũ acio rĩ mekũnene mũno na arĩa marũgire. Ĩni, nĩ marũgire. Na nĩ ĩteanagĩrio? Nĩ ĩteanagĩrio raithi mũno. Na mũndũ ta ũcio no ũmũteithĩrĩrie? Ĩĩ, nĩ raithi mũno. Kwanza magoti maũndũ ta macio rĩ, kuonania ta rĩu kwarĩ na mwana na ndwamũ include-ire, kana kwarĩ na mũciari kana kwarĩ na spouse. Spouse nĩ mũtumia kana mũthuri. Ĩyo nĩ ground njiganu ya kũnalify grant iyo tucoke mbara nginya. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na wakiri Nyamu, na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩthiĩ na mbere ma mĩgũnda na ũgai wa indo na ũtonga thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩrĩa kwatuĩka kwĩna gĩkuũ. Namba nĩ gwĩkĩrwo haha thĩinĩ wa magũrũ ma TV yaku nĩ director witũ ka Black, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhũra thimũ na ũrie kĩũria kĩa ũgai wa indo. Ũmũthĩ tũrandiru na ũgai wa indo. Kũrĩ ũndũ ũrenda kũcokia? Ĩĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na tauga mũndũ no atware objection rĩ, tũtikahĩngĩcithanie twĩcirie atĩrĩrĩ atĩ no andũ a family. To andũ a family. Ta rĩu no ngorwo hurũkĩte, ngorwo ndĩrarĩ na gathirĩ gaku wa ngeci. We wĩta creditor, wĩna right ya ku object kuga atĩrĩrĩ, mbere ya mũgayanĩte indo rĩ, mũndũ ũyũ aranega gathirĩ gakwa, no nginya ũrehe kĩ ũira. Akorwo nĩ agreement twandĩkanĩire, akorwo nĩ mbeca ndagũikĩirie bengi ũrehe banking slip, na igoti nĩ gũgũ consider. Akorwo nĩ ma warĩ na thirĩ wa mũndũ ũtarĩ wa family, acio nĩo makona priority, mathirĩ nĩo makona priority. Koguo na bengi no ciũke? Ĩĩ, ona bengi no ciũke. Andũ arĩa wĩna mathirĩ mao makona priority nginya gũkĩra family. Ta rĩu ũngĩkorwo na ciringi mirioni 1 bengi, na gũkorwo wĩna ciana ũratigire, na ũrarĩ na mũndũ ũrarĩ na thirĩ wake wa mirioni 1, cioyagwo ciothe. Mũndũ ũcio wĩna thirĩ wake ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbere. Ĩni, tondũ estate igayanagwo thutha wa kũrĩha mathirĩ, rĩu kĩrĩa gĩatigara rĩ, rĩu kĩu nĩkĩo gĩa kĩ? Kĩa estate. Kĩa andũ arĩa matigwo. Kĩa estate. Haya, koguo nĩ important tuge harĩa tũkuga atĩ no nginya ũ include list ya assets rĩ, mũndũ nĩ include nginya list ya liability. Liability nĩ mathirĩ mothe. Ĩni. Tũgũkinyĩte ha? Tũgũkinyĩte rĩrĩ, tũgũkinyĩte harĩa ha gũthiĩ gwa Kenya Gazette. Ĩĩ, na nĩ wega tũcoke thutha twĩre andũ atĩrĩrĩ, ĩyo rĩu tũkwaragĩrĩria ũhoro wayo rĩ, nĩ succession kana gũthita gĩkuũ hatarĩ na wiro. Hena wiro process no ĩyo, no nĩ tũtarĩirie andũ tũkamera atĩrĩrĩ, will nĩgetha ĩkorwo ĩ valid yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩcainĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkire will, na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna aira erĩ, na mũndũ ũcio wandĩkire will ĩyo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena mũtwe mwega. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtwe mwega. Kũrĩ andũ matarĩ mĩtwe mĩega. Ta Samido. Ta Samido. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ya Rose ĩrĩa-inĩ nĩgetha ũmũcokerie kĩũria kĩa ũgai wa indo. Rose. Hello. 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 Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru ĩ. Ũyũ wakiri ũkwenda kũmũria atĩa? Rĩu wakiri ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ, gũtirĩ na kaũru. Tiga gwĩthikĩrĩria, coria TV yaku ũkũigua maita merĩ. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, baba nĩ akuire. Yes. Rĩu tũtigĩtwo na mami witũ. Na twarĩ na mũgũnda wĩteithie. Arĩ shareholder na nĩ agairwo plot harĩa Mang'u. Yes. Na rĩu araheirwo, tũraheirwo mũgũnda ũrĩ kũndũ rũĩ-inĩ na kũu tikuo tuonetio nĩ baba. Ĩĩ. Nĩ arĩ na maratathi? Ĩĩ, arĩ na maratathi, na maratathi macio mami nĩ aratunyirwo mothe nĩ andũ acio a wĩteithie, directors a wĩteithie. Okay. Ĩĩ. Haya, nĩ ũgũcokerio. Sawa sawa. Asante. Haya. Danieli. Mwathani agocwo wa ngeci. Arogocwo mũno makĩria mwathani. Ngeithĩria wakiri. Ndĩrageithĩka mũno. Na niĩ. Rĩu wa ngeci rĩ. Ĩĩ. Nyambe ndaigua wakiri atĩ hau na nĩkĩo ndamba ndatizĩka. Ta rĩu niĩ next king yakwa rĩ, rĩngĩ nyandĩkĩte mwana wakwa. Yes. No ndaigua iga atĩ na ti na ũru atĩ nĩ ngũgĩkua. Ingĩhurũka rĩ, nĩ atĩ mũtumia wakwa nĩwe wa mbere kwamba gũclaim kĩ? Nĩwe priority. Ĩĩ. No nĩ waigua niĩ indo yakwa nyandĩkĩte kĩ mwana wakwa. Na nĩ njũĩ kĩu nĩ kĩũria kĩa andũ aingĩ mũno mũno. Hihi right rĩ, right nĩ ya mũtumia kana nĩ ya mwana gũkinyĩra indo icio? Good question, nĩ agũcokia. Thank you. Andũ nĩ matigire gwĩtĩkania rĩu mũndũ andĩkaga mwana nginya atumia mwana mũthuri mwana. We, hello. Hello. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Twaria na Fario kuma Meru. Ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ehe. Nĩ ma Horahoria TV yaku nĩgetha tũiguane. Niĩ rĩ. Ehe. Baba witũ nĩ akuire. Baba wanyu? Ehe. Na akuire ndĩ njera. Ehe. Na andũ aitũ nĩ maagire indo ciothe. Makĩgaya indo ciothe? Ĩĩ. Ehe. Alafu niĩ ndaumire. Ehe. Na ndaumire mwaka ũyũ wathirire kĩndũ mweri wa 7. Ehe. Alafu hau ngĩka atĩa? Nĩ magaire na matiakũgaire ona kĩ? Niĩ indo ciothe nĩ magaire, ng'ombe, mbũri, nĩ indo ta icio. Nginya mĩgũnda? Aca, mĩgũnda ca. Oh, nĩ mbũri moire ciothe na ng'ombe? Makĩrega gũkũgaĩra? Gũtirĩ kĩndũ maheire. Nĩ ciendirio kana cirĩ muoyo? Nĩmendirie no ngiuma njera ndiacikorire. Haya. Ũrenda makũgaĩre kĩndũ? Ĩni, ĩni. Haya, wakirie haha nĩwe ndagĩtarĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na wakiri Nyamu agĩthiĩ na mbere na gũthathũra maũndũ megiĩ ũgai wa indo na ũtonga ũrĩa ũtigagwo nĩ atigairĩ na kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya. Koguo thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, tũkoragwo live na ũtige gũtuĩka na uchoyo. Click the share button na nigetha tukorwo tukiona andũ aingĩ tondũ mũno mũno gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩkĩo tũkoragwo na mathĩna ma ũgai wa indo. Wakiri wĩna kĩũria? Ndĩna ciũria ithatũ. Ndĩna ciũria ithatũ. Yes. Kĩũria kĩa mbere rĩ, kĩa mũtumia uma wa wĩteithie. Ekugaga atĩ ithe nĩ agũrĩte mũgũnda kambuni harĩa wĩteithie. Yes. Na mathiĩ kũgaĩrwo makĩgaĩrwo na kũrĩa kĩanda kũndũ ti kũ ithe agũrĩte. Kũrĩa matonĩtio. Angĩkorwo mena ũira hau nĩ raithi mũno no gũthiĩ mathitange kambuni ĩyo. Na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio gũthitanga kambuni ĩyo nĩ administrator. To mũndũ wothe aume na kũu ũguo. No nginya kũgĩe na mpangilio. Nĩkĩo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na administrator kana mũrũgamĩrĩri wa family yao. Wa family yao. Macagũrĩte. Macagũrĩte. Mathita gĩkuũ rĩ, maheo grant ĩyo, maheo grant ĩyo rĩ, rĩu mathitange kambuni ĩyo makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ kũrĩa baba agũrĩte rĩ tina kũrĩa rũĩ-inĩ, nĩ na barabara-inĩ, na ũira nĩguo ũyũ tondũ plot number ĩ haha. Nĩ matunyirwo maratathi. Rĩu gũtunywo maratathi rĩ, ngwĩciria mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekĩte copies. Yes. Ndwagĩrĩirwo ta rĩu ona ũgĩthiĩ kũndũ ndũngĩneana maratathi. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na copies ciĩ mũciĩ kana kũrĩa kũngĩ, atĩ tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie angĩkorwo ndũrĩ na original documents na mũndũ ũrĩa wĩnacio nĩwe mũracira nake nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũruta copies. So ngwĩhoka mena copies, no akorwo matirĩ na copies rĩ, hena thĩna. Hena thĩna. No nyende kũria atĩrĩrĩ, yangĩkorwo mũtumia ta rĩu I understand mamu wa hihi nĩ mũkũrũ, athire na original makĩaga makĩmwĩra reke tũrore, magĩtigwo nacio, no nĩ arĩ na photocopy. Photocopy nĩ ikũruta wĩra. No ona na original itarĩ ho. Ona original itarĩ ho. Tondũ no gũthiĩ convince igoti original rĩ ndũrĩ nacio. Ningĩ no athiĩ igoti-inĩ ona atarĩ document icio. Ere igoti rĩ compel andũ aya marehe register. Ũmenye nĩ kũrĩ register ya mũgũnda wothe ako ta rĩu mũgũnda ũyũ ũranĩrĩra haha rĩ, o mũndũ agũra plot rĩ, plot number 1 nĩ yandĩkagwo. Koguo rĩ nĩ ta OB, nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa warĩ number 1 haha nĩ Wangeci, namba 2, namba 3. Nĩ hinya mũno ũtharie namba 2, ũtige namba 1 na namba 3. Tondũ nĩ matwarĩte kũrĩa kwa registrar. Tondũ nĩ matwarĩte kwa registrar na nginya registrar wa society ciako akorwo nĩ cooperative. Koguo no makompelwo marehe mabu ya mũgũnda. Ĩni na register ĩrĩa mendeirie andũ nayo from day 1. Good. Ũcio nĩ mũndũ wa wĩteithie. Mũndũ he mũndũ wa kerĩ wĩtagwo Daniel ndaigua oria atĩrĩrĩ, nĩ atukanĩrwo mũno tũkĩmwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na priority nĩ mũtumia, na ndaigua ũhoro ũcio ndenaiganĩrwo na hanini, auga we kũringana nake rĩ andĩkĩte mwana kana ciana. Na nĩ kĩũria kĩna andũ aingĩ mũno tondũ andũ marandĩka ciana ciao, mũndũ arauga ona ndĩronete handũ discussion, niĩ ndingĩandĩka next of kin mũthuri wakwa, nyandĩkaga ciana. Hathiaga atĩrĩrĩ Daniel na anyite wega mũno tũmũtarĩrie nĩgetha atherwo nĩ ũndũ ũcio na ngoro yake ĩkorwo ĩtheru. He succession kana gũthita gĩkuũ maita merĩ. Gĩkĩ tũkwaragĩrĩria rĩ nĩ hatarĩ na wĩirũ. Wiru hatarĩ na will will oi will wiru ya kwandĩkwo ya ũgai wa indo ya kũgaya indo ciaku atandĩkĩte handũ ũguo nĩ ũtandĩkĩte handũ ũguo nĩguo hathiaga mũtumia mũthuri ciana aciari brother na sisters. No ũngĩkorwo wĩna wiru rĩ, wiru igoti rĩrũmagĩrĩra ũrĩa ũrenda we. Koguo ũngĩigua ndũ ona ndũkwandĩka mũthuri waku na ciana ciaku, ũkwandĩka mami wanyu na neighbor kana neighbor, ũguo nĩguo igoti rĩkũrũmĩrĩra. But kũrĩ ũndũ watwĩrire wakiri last time ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wiru ĩyo nĩ ĩthiĩte mũgarũ na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ ĩrivũkagwo. Ĩngĩkorwo nĩ ĩthiĩte mũgarũ wa watho, for example, ta rĩu ũngĩkorwo na ciana ciaku ũcoke he mwana ũtigĩte ndwamũheire ona kanyamũ kanini, nĩ kũrivũkwo. Angĩkorwo waheire mwana na wĩna mũtumia, waheire mwana na wĩna mũtumia kana waheire ciana na wĩna mũthuri, ciana icio cikorwo nĩ irenda kwendia indo icio na wĩ ũrĩ o kũu, tondũ andũ aingĩ marandĩka next of kin ciana cigoka ikagimagara magakua, ciana icio ikambia kũ demand no ciendie indo icio. Hathiaga atĩrĩrĩ, Wangeci, na twĩtĩkanĩrie, wahe kĩndũ rĩ, ndũngĩhe kĩndũ ũnyitĩrĩire, nĩwanyita? Ta rĩu ngĩandĩka wiro yakwa rĩ, njugaga mũtumia wakwa ngũmũhe gĩkĩ, first born yakwa ngũmũne gĩkĩ, second born ngũmũne gĩkĩ. Mũtumia anyita gĩake rĩ, nake mwana anyita gĩake rĩ, mũtumia ndangĩnyita gĩake acoke ambie kuga we rĩ, we ndũngĩendia gĩaku. No ndĩrarĩrĩria na no atĩrĩrĩ, kwĩna wiru yandĩkĩtwo ta rĩu ũguo nĩguo andũ mareka, marauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩandĩka mũthuri wakwa kĩndũ, ngwandĩka ciana ciakwa tondũ ngakua ndĩmũtige oke arie na ahiki angĩ. Nĩwanyita? Ngue mwana wakwa nĩ mũnene ekũingata ithe. Hathiaga atĩrĩrĩ, will ya mũndũ mũgima, mũndũ wĩna meciria mega ĩrũmagĩrĩrwo nĩ igoti ũguo andĩkĩte. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma will ĩyo ndĩkarũmĩrĩrwo ũrĩa augĩte, no akorirwo nĩ atigire mũndũ ũmwe nja ndamũheire ona kanyamũ kanini. No igoti ti kũrivoke rĩrivokaga will ĩyo, nĩ kũhũthĩra rĩhũthagĩra hinya warĩo rĩkoiga atĩrĩrĩ, akorwo hena ĩka 5 rĩ, nĩ twahũthĩra hinya wakwa ũyũ nĩ twamũtinĩria nuthu kana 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 ĩka ĩmwe, no tũtikũrivoke will ũikare ũrĩa ĩrekĩte atĩa. Akorwo rĩngĩ mũndũ arĩa athiĩ na ĩka 3 3 3 3 rĩ, igoti no riuge o mũndũ ũyũ wĩna ĩka 3 3 3 3 o handũ tũkũruta kuota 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 tũhe mũndũ ũyũ tena heo watigirwo nja. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma igoti rĩage kũrũmĩrĩra wiru nĩ wiru yangĩkorwo ndĩna aira aigana erĩ, na kana kũngĩtuĩka proven atĩ mũndũ ũcio akĩandĩka wiru ĩyo rĩ, mũtwe wake rĩ ndwarĩ biũ biũ. Nĩ ũrĩa mũndũ arakũra nĩ akinyaga handũ agatuĩka senile, ũgakorwo ndũremenya. No rĩu mũndũ ũrĩa ũgũka kuga atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na mũtwe mwega rĩ, burden kana jukumu ĩkoragwo yake kũrehe kũrehe ũira atĩ mũndũ ũyũ, tondũ watho ũpresumaga ithuĩ ithuothe twĩna mĩtwe kĩ, twĩna mĩtwe mĩega. Koguo igũrũ nĩ rĩake rĩa gũtua mũndũ ũyũ arĩ na mũtwe ũtarĩ mwega. Ũngĩũka igoti-inĩ uge mũthee witũ kana mami witũ akĩhurũka ndarĩ na mũtwe mwega, nĩguo jukumu ti ya andũ acio angĩ, nĩ yaku we ũrauga ndarĩ na mũtwe mwega. Nĩguo ũconvince igoti, ũigĩrĩre documents cia medical hau ũguo igoti rĩtuĩke convinced, uge mũndũ ũcio baba wanyu arĩ Samido. Ĩni. Tũgĩthiĩ na mbere na wakiri, ndĩrerwo nĩ director witũ kwĩna ciũria igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti. Reke tũrĩkie kĩũria kĩa rĩrĩ, reke thome ũcokanĩrie hamwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũcokanĩrie one time. Nganĩkĩona mũndũ gwĩtwo Esther Wangui wakiri aroria atĩrĩrĩ, hi Wangeci, uliza huyo lawyer, my dad assets was gazetted kwa Kenya Gazette, alipass 2 years ago, this year ndio aligazetiwa, how long are we supposed to wait ili tugawiwe assets zetu? Nĩwanyita kĩũria kĩu? Baba wao akuire mĩaka 2 mĩhĩtũku na mwaka ũyũ nĩguo ngathĩti ĩrandĩkirwo. Magĩrĩire gweterera kahinda kaigana atĩa nĩgetha magaĩrwo indo iria baba wao atigire? Gĩa mũico nake aroria atĩ, hi Wangeci, njũrĩria wakiri kana ciana cia kũhikwo nacio no cigae kuma kũrĩa nyina ahikĩte. That's a very good question. Very good. Aya, reke tũcoke o harĩa thutha. He mwanake wa Meru ũkuga atĩ indo cia mũthee wao ikĩgayo rĩ, nĩ ng'ombe na mbũri. Ĩĩ, arĩ njera, koguo ndagairwo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, matua gũthita gĩkuũ rĩ, angĩhota gũpruvĩra igoti atĩ mũthee wao agĩkua nĩ atigire ng'ombe na mbũri na ngũkũ na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, igoti ũrĩa rĩkaga rĩ, riugaga andũ aya rĩ, nĩ wathire na ng'ombe 4 kana 5. Koguo tũkĩgayana indo ici ingĩ ciatigarĩte rĩ, ũyũ nĩ kũheo aheagwo kanyamũ kanene ga kũmũ-compensate kana kũmũrĩha harĩa atonire kĩ, indo iria ciatigirwo, indo iria ciatigirwo, nĩwanyita? Ta rĩu akorwo arĩ na mũgũnda na nĩguo mũrenda kũgayana na he mũndũ woire ng'ombe 10, tweka value ya ng'ombe icio 10 tuone nĩ ngiri, reke tuge 200. Tũkũmuongerera kamũgũnda kanini nĩguo ga compensate kĩ twanyita. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩa icio igĩrĩ ndathoma cinyitithanie. Namba 4 rĩ, Aroria atiriri, he madam uroria atiriri ati ithe ni akuire na indo ikigazetwo riu ri aroria how long magairwo. Wona twa gazeti ri kura gwa Kenya gazeti ri wetagira thuku 30 ukaheo grant. Grant ni marua ma kurugamirira, koguo icio ni thuku 30. Waheo marua macio ma kurugamirira ri wagire ni gwetera mieri 6 ingi nigetha yathira riu nayo ri gutari pingamizi ri wike nyamu ĩtagwo application for confirmation. Riu ni ihoya wikagia igoti-inĩ, ukera igoti indo ici rĩ ndĩ ta administrator kana mũrũgamĩrĩri ndĩracirũgamĩrĩire, no rĩu nĩ gũkinyĩte kahinda handũ ha kũrũgamĩrĩra rĩ tũrenda rĩu ciume marĩtwa-inĩ ma mũtigairĩ citwarwo kũrĩ ene kũringana na ũrĩa tũiguanĩte kana kũringana na ũrĩa wiro yandĩkĩtwo. Koguo nĩ mweri ũmwe plus 6 nĩ mĩeri mũgwanja. Kĩũria kĩa mũico worio haha nĩ kana ciana ici ciũkaga na nyina akahika nacio rĩ kana cikorwo ci entitled kũgaya. Nĩguo kĩwatho mwana wothe mũthuri amwĩtĩkĩraga na agatuĩka nĩ mwana wake, whether nĩ biological kana nĩ adopted, ona to mwana wa kũhikwo nake ona wa kũ-adopt. Nĩ andũ nĩ ma-adoptaga ciana ũgakona mwana mwana ũcio akoragwo entitled o ta mwana ũrĩa wĩciarĩire. Wow. Ĩni Wakiri nĩ twathoma mũno makĩria, Ngai akũrathime. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mendaga gũkorwo ũkĩmahe services. Mũthĩ no ũmahe kũrĩa ũkoragwo na namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0720 768 703. Njokere 0720 768 703. No moke haha taũni, tũkoragwo haha hetagwo Old Mutual Building, ngoroba ya kerĩ, room number 218. All right. Na twĩ kũrĩa Limuru nakuo twĩna obici ona kũu ũguo hau harĩ Naivas ngoroba ya kana room 203. Ndũkĩmageithie na ũkĩgeithie mũtumia waku. Rĩu tũkĩrĩkia rĩ tũrenda kũgeithia mwĩroreri wothe na andũ othe megũtwĩroragĩra na jeshi ya Kasarani mũtikauge ndinamũgeithia, nĩngũmũgeithia o rĩngĩ na nginya kũrĩa Njirũ na Rwai na ndĩmere twĩ hamwe mũno. Asante. Thank you mũno wakiri. Karibu sana. Thank you mũno tumara wakiri Nyamu, na nĩwakĩigua harĩa ũngĩmũkora na nĩwakĩigua ũgai wa indo nĩ very complex na nĩ maũndũ maingĩ ũngĩkorwo ũgĩthoma na andũ matiũĩ na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩkĩo tũrehaga wakiri agũthomithie. Next time nĩ tũkarora maũndũ marĩa maprovokaga will, tondũ kũrĩ will ciandĩkĩtwo itagĩrĩire na andũ monaga atĩ nĩ yandĩkirwo no ĩkorwo ndĩrũmĩrĩire thirikari. Nawe ũtagairwo ngũkũ na mbũri ndũkamake, tondũ ũngĩthiĩ ũhote ũguo wakiri auga kuonania nĩ atigĩte indo icio na ndwagairwo, nĩ ũgongererwo tũmakinya tũigana ũna twa mũgũnda ũkĩgaywo. Good morning.